Mwena wa Naikuru, itũra-inĩ rĩa Blankets nĩkuo tabarĩra ya Wathireko ĩingĩrĩte. Cokeria Ngai ngatho mũno tondũ ndamĩkire avao atĩ rĩrĩa ngamuona ngathi Prayer Mountain for 2 days. Gũkũ kwĩna kĩeha thutha wa kũũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga kwa mwanake wa mũciĩ ũyũ Douglas Mũngai. Ndiona toro ni hata kwa ngiuga ndionaga toro tondũ ndiũ harĩa arĩ, ndiũ kana thĩna-inĩ nĩngĩmenya tondũ tũtiahĩtanĩtie nake, tũtiahĩtanĩtie na ndarĩa nyina, gũtirĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake akiuma gũkũ. Thimũ wĩna thimũ, namba citũ cia thimũ, wĩna namba ya mamu wanyu, wĩna namba ya brother yaku, othe wĩna namba ya shosho, wĩna namba ya uncle, wĩna namba yakwa, anyone. Hũrĩra tu anyone ũrĩa ũraigua wĩ free nake, ũmwĩre wĩ sawa, wĩ handũ safe, ithuĩ nĩ tũkũigua twaiganĩra tondũ nĩma tũtirĩ na thayũ ona hanini. Douglas Mũngai kwĩrĩkanaga agire gũkinyĩrĩka thutha wa thimũ ciake kũhora arĩ wĩra-inĩ. Douglas Mũngai nĩ aumire gũkũ tarĩki 27 Januari na agĩthiĩ wĩra, arutaga wĩra wa kwendia kahũa na spices, agasupply matuka-inĩ. Nĩ athiaga maeneo maingĩ Kenya, nĩ athiaga na gũkũ kwa Marigat, Mogotio, Kabarnet, Nyeri, Nyahururu, athiaga kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ mwanake wakwa wĩkĩo mũno, na kuma Januari nĩ twamwagire thimũ yake ĩkĩhora, na rĩu kumanagia na hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twacoka kũmenya kũrĩa arĩ. Nĩ twathire na tũkĩripoti Januari tarĩki 26 Nakuru Central Police Station, magĩtũhe OB number. OB number ĩyo tũgĩtwara gwa CID makĩanjia ũhoro wa data, matiambire gũtũa advice atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ police station tũtũme circular ĩrĩa ya missing person mabũgithi-inĩ arĩa mangĩ. Nĩguo ũrĩa woire ũhoro wa data, ũrĩa wĩna data twathiĩ agatwĩra okay, after 2 weeks, after 1 week, mũico kabitha rĩu mweri wena nĩguo atu advice agĩtwĩra tũcoke kwa DCIO aheo mũndũ wa gũteithania nake. Nĩ twathire nake heo, na aheo makĩanjia process, magĩthiĩ data yake rĩu yonanirie atĩ thimũ ya Mũngai yahorire tarĩki 27 Januari kũndũ gwĩtagwo Malmanet Oljabet. Nĩ twoire magũrũ tũgĩthiĩ kũu, tũgĩthiĩ police station na tũgĩthiĩ na mbica yake, na magĩtwĩra gũtirĩ ũndũ wonekete na mbica ĩyo mationete mwanake ũcio. Hihi nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake? Rĩu no thimũ twaranagia nake ĩndĩ kuna ndĩona ya mũico akĩhũrĩra njĩrire kũndũ gwĩtagwo Kasuku Fort Karau. Agĩikara 2 weeks akĩhũrĩra rĩngĩ akĩnjĩra ndĩ Nyahururu. After rĩu kũnjĩra ndĩ Nyahururu yathire off, yahũrire biũ, tũtirĩ twacoka kwaria nake kumanagia hĩndĩ ĩyo. We ouma thukuru nĩ ambire agĩikara mũciĩ, tũgĩikara nake mũciĩ, agĩcoka agĩtwo nĩ ithe Nairobi. Ithe hĩndĩ ĩyo ikara Nairobi, akĩmwĩta Nairobi na magĩikaranga nake mũno, na akĩanjia gũthomera Chinese Nairobi, no ndarĩkirie. Kũringana ũrĩa tũĩ ndarĩkirie kũrĩhĩrwo cukuru, ndarĩkirie gũthoma. Aikaranga mũno nĩguo aririkanire, akĩona ta atarateithĩka Nairobi, agĩũka na gũkũ tũrĩ. Nĩguo rĩu anjirie tũbiacara, akĩanjia wĩra wa kwendia mahũa top market Naikuru, na nĩ mathiaga wega mũno. Arĩ o hau niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire atige kwendia wĩra wa kwendia mahũa. Akiuma akĩnjĩra niĩ mamu nĩ ngũtiga wĩra ũyũ na nĩ ngũthiĩ gwetha njĩra ya wĩra ũngĩ. Akiuma hau agĩthiĩ Busia agĩkaranga. Nĩ mũndũ
nĩ mũndũ outgoing, nĩ mũndũ outgoing, nĩ mũndũ adventurous, tondũ nĩ endete traveling mũno we. Nĩ mũndũ brave, very brave, ndarĩ guoya. Rĩu auma kĩrĩa nĩguo acokire na gũkũ mũciĩ, akĩanjia rĩu kũgũra kahũa, akĩendagia. Akiuma agĩcoka agĩikaranga agĩthiĩ Lamu. Baba wao ningĩ nĩ arĩ Lamu. Lamu rĩho anyitire rĩu raini ya kahũa wega. Agĩcoka na gũkũ na igũrũ. Akĩanjia rĩu gũthiĩ gũsupply kũkĩrĩa. Agatũmana kahũa Mombasa, akauma na Mombasa agoka akapack indo nginya cia kũpack. Akapack agasupply mataũni-inĩ ma gũkũ Bahati, Subukia, Nyahururu, Nyeri, Kabarnet, Marsabit na gũtirĩ kũndũ atathiaga. No akorirwo aumĩte either nja ya bũrũri agathiĩ kũndũ ta Tanzania, tondũ thimũ yake ndĩrĩ acoka gwĩkĩrwo gadget ĩngĩ kũringana na CD. No niĩ thamiri yakwa-rĩ nĩ rũaga ngaigua ndĩ 50-50, ngaigua rĩmwe ndĩna thayũ mũno, rĩrĩa rĩngĩ ngaga thayũ biũ. Ndarĩ na ũhoro wa girlfriends kana raha, but one day nĩ atũkorire hoteli-inĩ twĩ na my friend taũni, mũkawa wĩtagwo Rich Fries, na agĩtũmaka mũno gũtuona hau, agĩũka agĩtũgeithia, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nyinyi mũtirĩ mwatiga gũkorwo mwĩ ndũgũ mĩaka mĩingĩ mũtũrĩte mwĩ ndũgũ, niĩ very soon rĩ nĩ ngũmwĩtĩra kaũndũ ndĩreciria gwĩka. Rĩu rĩ my friend nĩ ũranjĩraga juzi, Mũngai nĩ atigire atwĩre nĩ egũtwĩtĩra kaũndũ kau kangĩkorwo nĩ karĩkũ na nĩ agĩthire agĩkira. Rĩu hau niho niĩ tũkinyanĩtie hĩndĩ ĩyo twacemanirie nake last year, na rĩu December 23rd rĩrĩa okire mũciĩ gũtũra. Tũtingĩcirĩria atĩ nĩ ũndũ mũũru kana nĩ handũ mahĩtanĩtie na mũndũ makĩrũa kana kĩ, but Mũngai nĩ so brave, nĩ andũ arĩa he can stand anything. Girlfriend no ũcio wa Lamu no etwoĩ atĩ ena girlfriend, but nĩ macokire makĩhuana ta matigana. Akũconwo nĩ ithe na akĩrwo rĩu we wĩna ikuru mũndũ wĩ Lamu rĩ, distant relationship rĩ, it can't work out well. Mungai ndugu yangu ni mrefu, ni ako light skin kidogo, mtu jovial sana. Akiingia mahali ni yeye hufanya nyumba inakuwa na furaha. Ni mtu anakuwa na furaha kila wakati, na sio mtu anapenda anasa, sio mtu anasa hata kidogo, hatumi kitu chochote, sio hata kidogo, hatumi kitu chochote kabisa. So ni mtu ambaye ni mtu tu anapenda tu maisha. Hivyo ndo Mungai. Marĩ na mwĩhoko nĩ egũcoka na mũciĩ. Nĩ nyonate muoyo, na nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai rĩ, nyona mwana ũcio te muoyo. Nĩ ndĩramwenda tondũ nĩ ti mũndũ ũkiraga ũguo. Ona rĩrĩa arĩ Busia nĩ yaragia, agaikara 2 days akaria na wajulia hali ũguo, ti mũndũ ũkiraga ũguo. No na ngĩkorwo nĩ gũthiĩ athiĩ kũndũ kũraihu rĩ, niĩ ona akĩnjĩra kĩndũ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, anjĩrire I'm coming home soon, twarorete Valentine na niĩ ndakũmenya kana ndĩna njĩra, nĩ nyonete njĩra ya mahũa maingĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo mendagwo maingĩ. Na mwanake ũyũ ũrĩte Douglas Mũngai nĩ my nephew, nĩ mwana wa my sister, nĩ ndĩmũĩ kuma wana wake nginya kũgimara gwake. Na December 2020 on 23rd Mũngai nĩ okire gwitũ gũtuona twĩna my mom, na nĩ atũreheire shopping, na agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ tene mũno okire gũtũgeithia, na tondũ nĩ aiguĩte cũcũ atũrĩte mũrwaru rĩ, nĩkĩo decide gũka gũtũgeithia. Na agĩcoka wallet-inĩ yake akĩruta 200, akĩnjĩra 200 maya merĩ ndĩrenda ũgũre airtime, tondũ nĩ ũkoragwo na concern ya kũtũhũrĩra thimũ gũtũũria ũrĩa tũhuana. Na akĩra cũcũ wao ndakamake, ndanamũhe kĩndũ. Then on 24th nĩ athire kwa my brother hau Mwariki, na agĩka ũndũ the same, gũthiĩ gũcera kuona makĩaria mũno na mama we. Na rĩu rĩ to-me rĩ ngarigwo Mũngai nĩkĩ kĩngĩkorwo atũpasagĩra message ĩrĩkũ, ndarĩ eka ũguo, ndarĩ oka gũcera na acoke athiĩ disappear akire, ndara communicate, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩamũnyitire. Nĩkĩo twĩna worries
agikorwo nĩ thĩna onire rĩ kana nĩ gwĩcirie gũthiĩ gũceto kũndũ rĩ a communicate tu atũhe thayũ tondũ tũtirĩ na thayũ family yothe kuma cũcũ kuma aunts uncle ake nephews cousins ciake arĩa me Dubai nginya one of the brothers ũrutaga wĩra Dubai araoptire gũtiga wĩra oke maikare na nyina mateithanie gwetha mwana wao. Nĩ maramũkaĩra acoke na mũciĩ. Niĩ Mungai ingĩkũria harĩa ũrĩ ũcoke mũciĩ. Ona angĩkorwo ndũrĩ tayari gũcoka mũciĩ rĩu rĩ tũhũthĩre thimũ twĩre wĩ handũ hana na wĩ sawa ndũna thĩna tũkũiganĩra. Tũrakũmiss brother ciaku nĩ irakũmiss mũno tũtirakoma tũtirĩ na thayũ coka tu mũciĩ ona mũno ti gũcoka mũciĩ ta gũtwarĩria tũigue tu thauti yaku tumenye wĩ safe tucokeria Ngai ngatho. Twakũthaitha Douglas Mungai ucoke mũciĩ nĩ wega family gaitũ nĩ kanini ka gĩbũrũ tũragũthaitha ucoke mũciĩ na angĩkorwo he mũndũ wa kũhĩtĩirie tũtingĩmenya ithuĩ nĩ tũrakũhoya msamaha ucoke mũciĩ ucoke mamu wanyu agĩe na thayũ nĩ gũgwetha tũragwetha we as Douglas Mungai but nĩ tũrona no to lose mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa issue ĩno ĩtũhete stress sleepless nights twakũhoya tu Douglas ucoke mũciĩ kana ucommunicate harĩa ũrĩ. Mungai nakuomba mahali huko tunakupenda tunakumiss kama unaweza rudi tu nyumbani kila mtu ako na stress juu yako kama ni kazi ulikuwa umeenda kufanya sisi tunakutaka tu uonge upige tu simu hata kama utashika simu ya mtu mwingine ushike tu simu utupigie simu nyumbani utuambie uko sawa tukue na amani kila mtu mama lali auntie alali shosho hakuna mtu ako sawa hata Jacob mwenyewe hapo nyumbani juu yako tunakuomba tu mahali uko Mungai kama uko sawa hata unaweza tuma message tu useme uko sawa tuambie kama ni kwenda ulienda kutafuta pesa zinatafutwa lakini tunakuhitaji ndio tukue na amani nyumbani na tunakupenda zaidi na zaidi. Mungu akuweke penye uko vizuri na ufike nyumbani vizuri. Tunangoja tu siku moja Mungai ukuje hapo uvi upige tu mlango tuambie ni aje niko home penye ulikuwa unafanya. Mungai tokezea tu na kuomba. Kirudi nyumbani nitakuwa na amani kitu ya kwanza. Na tutabadilisha maneno itarudi kwa sawa tufanye kazi pamoja vile tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Douglas Mungai Muhoho waima kwanyu kuria waikaraga na mami wanyu na aria muciaranĩirwo nao mwena wa Blankets na Ikuru wacokire ũgĩthiĩ kũ waimagara nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya wonjoria rĩu marĩ na kĩeha na kĩgirĩko kĩa ngoro na meciria tondũ matiũĩ na kũrĩa ũtũraga aranĩria nao coka na mũciĩ. Douglas Mungai Muhoho coka na mũciĩ nĩ ũbatarainie. Njĩtagwo Simon Kibe.